Muthenya wa muthia wa mihango ya kũngania mawoni ma mũingĩ, kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano ĩgĩte gĩathĩ na andũ kĩũmbe, ũndũ ũmwe na ikundi 21 iria nĩ hamwe na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkĩrũgamĩrĩrwo nĩ UDA, Ford Kenya na ANC, naguo cira wa mwaho wa Azimio ũtemanĩtio nĩ kĩama kĩa Jubilee. How can it be possible for these results to obtain where a candidate wins at the majority of polling stations but does not win overall? We must audit these results. Kenya Kwanza has well over 692 elected MCS. Azimio has 561, without including even the contested parties, which include UDM and what's the name, the Kiraitu party, and the rest. The margin is elaborate. Ũrugarĩ mũnene ũtuthũrĩtwo nĩ rĩendekithia rĩa mogarũrũku komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka. Ona angĩkorwo ngwatanĩro ciarĩ cia ũteti ciguithanĩirie atĩ mogarũrũku maya nĩ mabata na nĩ magĩrĩire kũhanyũkio, Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ no nginya mambĩrĩrie na ũthũrimi wa gĩthurano kĩhĩtũku. The commissioners and the secretariat quarrel all the time. Even when you change the commissioners, you will notice that commissions also fight amongst themselves. You will also notice that the law seems to create unusual decision-making, where a minority rule and minority view can prevail over a majority view because the chair happens to be sitting in that minority. That is not how decisions are made in the ordinary course of human events. We must audit. We can open up on the issue of auditing the process, and that is a mandate that is given to the Independent Electoral and Boundaries Commission. And therefore, I think that goes without any opposition that as Kenya Kwanza, we agree. And since we are a democratic country, we can audit the process. We look into areas which we can improve as a country. Ũgitĩri wa ciama nĩ ũndũ ũngĩ ũtenderetio nĩ ngwatanĩro ici, cikĩnyitĩrĩra atĩ no nginya thama cia ũteti cigathĩkĩrwo mawatho na mĩtaratara mĩerũ gatagatĩ ka atongoria athure, ona angĩkorwo Kenya Kwanza yendekithĩtie atĩ mĩkana mĩerũ ndĩagĩrĩire gũkunderia wĩyathi wa andũ wa gwĩkuruhania na ciama o ciothe cia ũteti. Nĩ ũndũ maingĩrĩrĩte ciama cia gĩsiasa magaciagithia thayũ, magiciagithia vinya, gũgatuĩka atĩ rĩu nginya kĩama ta kĩa Azimio kĩa whip kana kĩa ruta mũndũ agĩtwo Sabina Chege gũtuĩka atĩ nĩwe chief whip wao. Speaker ndarenda implement decision ya kĩama nĩkĩ? Tondũ speaker nĩ ũmwe wa executive. Thogora wa mũtũrĩre na kwarahũra ũtonga wa bũrũri nĩ ũndũ ũngĩ ũtuthũrĩte ũrugarĩ cikaro-inĩ ici. Thirikari yugĩte atĩ reka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũthondeka maũndũ, ĩndĩ Azimio ĩnyitĩrĩire atĩ thirikari ndĩrĩ na wendi, ũhoti kana ũmenyo wa gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya ũthii wa na mbere. Understanding the dollar, understanding what we are doing in terms of the right things and the wrong things. So how does demonstrations help to bring down the dollar prices? How does demonstrations help to bring any of this sanity into our market? And we cannot say how do protests help, how do demonstrations help, how do carrying sufurias help, because we know that protests helped us get a new constitution. Na dalili ciothe cikionania atĩ bũrũri werekeire kura-inĩ ya mawoni na itanya rĩa gũcenjia gatiba, ũrĩa ũrarĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Nyeri Caroline Karũgũ anyitĩrĩire atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩraiyirwo maiyo kĩrarega gũtemania maũndũ ma kũgĩteithia gũkinyanĩria mĩbango ya ũthii wa na mbere, togai wa mbeca cia mũingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ, ũthũrimi wa mĩhaka na ũgitĩri wa rũhonge rwa ũrĩmi. Makoragwo bunge na nĩtũmonaga finance bill eno ĩkĩhĩtũkio ya kuongerera thogora wa mũtũrĩre, ya kũnina mabiacara maitũ, mararĩ bunge marauga I vote yes. Rĩu tũrenda tũmere ona matanoka gũkũ dialogue-inĩ tũmorie atĩrĩrĩ, makĩhĩtũkia thogora wa mũtũrĩre wa mwananchi ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩ, mareciragia atĩ gũtirĩ hĩndĩ mangĩthiĩ bunge mahĩtũkie thogora wa mũtũrĩre wambatĩre macoke moke atĩ dialogue nĩ maroka gũkũ, gũtirĩ ũndũ. Thutha wa gũtiriha mĩhang'o ya kũngania mawoni ma mũingĩ, kamĩtĩ ya hamwe ya mĩario ya ũiguano rĩu ĩna thikũ cinyihĩire 23 kũiguithania mawoni marĩa mothe ĩrĩkĩtie kũngania. Ngĩribotera Inooro TV.
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.